Peter Kenneth, mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, akoretwo akĩhũrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndebe. Wikendi thiru agĩthiũrũrũka na Odinga kuma Naivasha, Nyahururu, Subukia na kũharũrũka kinyagia Naikuru. Naguo mũthenya wa Kiumia atongoria kĩhĩri a kaunti ya Murang'a marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA kĩhoya kangema maugĩte Kenneth niwe ũbatie gũtuĩka mũnini wa Odinga agĩetha gũthurwo gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri. Tukajitolea mara ya kwanza, second liberation, sasa tunasema tuko na brand yetu, Mheshimiwa Peter Kenneth. Ni wangapi wanasema Peter Kenneth pale mbele? Tutasimama na wewe, na vile tumekubaliana hapa tutaendelea na kuambia watu wetu that we are supporting and we are behind Peter Kenneth, so that in our next administration of this country after our president retires. Atongoria ya makiuga kuma rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Gatanga, Kenneth nĩonanĩtie ũtongoria wĩkũranĩire, nake mũtongoria ũcio akĩamũkĩria mĩario ya atongoria acio arunake. Wakituongoza ile njia watatuonesha, sisi hiyo ndio tutafuata, ili nchi yetu izidi kuendelea na amani. Peter Kenneth has outgrown Murang'a, kwa hivyo ninaomba kwa heshima kubwa sana mtupatie na ili atengeneze na aendeleshe hii nchi mbele. Watu wa Murang'a, we must look for a way in which we will work together, and a time has come when Murang'a must also be at the top of the chart. Kenneth akinyiriria ati we ndararegeria hari kunyita Odinga mbaru, Odinga agĩetha kũneo cabi ya thingira wa iregi-inĩ President Uhuru Kenyatta arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Kesho tutaenda na wengine hapa huko Meru, tutaandamana na Raila huko Meru, na tutaandamana manake wengi wamesema ametembea hapa kidogo kidogo na watu wanaanza kufikiria mambo yake, na mimi nimempigia debe kwa sababu ya unyenyekevu. Wengine wanakaa pale wanajipiga vifua, wanawafuasi wao wanamtukana rais. Oria gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte kĩrathiĩ na mbere gĩtutungĩirie, noguo gĩtarũ kĩagema kĩroneka gwĩtĩkĩra atĩ gĩtigakorwo na mũrirũkia wa federa gũtuĩka president, na rĩu gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩkĩo mwĩhoko wa gĩtarũ gĩkĩ. Ndĩreciria nao nĩmekĩte mathabu, tondũ angĩkorwo andũ akĩrĩma tũrĩ aikia kura milioni 8 irĩ gĩkabu kĩmwe-rĩ, gũtirĩ ndigwĩciria kũrĩ mũndũ warũgama gĩtĩ gĩa president wĩna ũma atĩ no athiĩ na kũrĩa mbere atarĩ na mũndũ wa hakuhĩ wa kuma gũkũ. No ndũngĩtũheria tũgũcagũre na twatũra kĩrĩa watũrengera. Ona arutwo moririe mwathani, ithuĩ twatigire indo citũ na andũ aitũ tũkaheo kĩ? Kana tiguo? Na ithuĩ rĩu tũrĩ mũgate tũhingũke maitho tondũ tũrathiĩ mao. Mount Kenya ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mũrirũkia wa federa ya gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩu, rĩgakorwo rĩrĩ rita rĩa mbere kũhanĩka harĩ mĩaka 30 mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.